Gayoro riguru muganyita na mugacaga na ngirigana mukamwita mukamwira our brother thiwambie gatuka na mbere yanyu akamuonithia nginya nĩ ta thomithĩtio money and financial matters akamwira no ndanyita ngiri cigana ngiri 2 nyambe njoe license guoya license ngiri cingĩ 3 rĩ ngombore kanyũmba njoke thi wacio wa mutumba ithĩti ngiri 15 njoe 2 tũtũ tũngĩ nyambe tuige twĩtwa risk management atĩ ingĩona mutumba ndũreka wega ngũre tũcirio njige haha mũndũ ũcio mũgekanĩra mathabu ũguo na mũgatiganĩra mũrũ wa ithe witũ thiĩ ũgathereme ũcio green spot mase wathire kũ we nĩ wotenaga itonga wĩikaire ha toka rĩrĩ nĩwona waingĩra green spot o ũguo speaker-inĩ ya mwena wa nĩ ũkonyona hau ndĩna ngũbia ya mũgeka nginya nĩ agũrire ngũbia ya mũgeka na mbia cia license tondũ mũndũ ũcio mũtũrĩre wake watonyirio an evil yoke ya kwaga gũsucceed rũcinĩ mũkiuma rũcinĩ makiuma ndarĩ mbeca na iria gũtigĩtie aheo mũcere mũcemanagia nake after mweri ũmwe kawagĩtigire kanitha ndambire kuigua baba nĩ arwara na matirĩ ndambire kuigua baba nĩ arwara ngĩamba gũteng'era Tharaka Nithi tondũ atonyirio mũgacoka o haha mũkahe mũndũ gaturũri na matumbĩ kirĩti 2 na smoki bagiti 2 na mũkamũhe ngiri 5 ta mũtumia ũrĩa akahingũra mũkawa ũrĩa akahingũra rĩu ndĩrenda ũrore nĩgetha kuma thaa ici wanjie kwĩyũria nĩkĩ kĩndĩaga because life is spiritual. Esau akiuma gĩthaka ahũtĩte agĩkĩra Jakubu atĩrĩ agĩthiĩ kwa Jakubu tareke nũme irio ciaku ndune ũguo tondũ ndĩ mũhũtu no menye irio nĩ cia mũciĩ na irugagwo irĩo mũciĩ kila kĩndũ kĩa Esau nĩ gĩatonyirio gũstruggle nginya agĩkora mũkimo hau wa njũgũ akĩra Jakubu ũngĩnjĩtĩkĩria my brother njĩtĩkĩria tu nũme tũ irio twaku tondũ ndĩ mũhũtu na nyuma gĩthaka na irio ciaku nĩ thaka nĩ ndune nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ Jakubu amwĩrire atĩa no wambire kũnyenderia ũrigithathi waku nginya position yaku ya gũciarwo ĩrĩa Daudi Jakubu aregire nayo aregire na ndira yaku no rĩrĩa wacomokire akĩmenya ũcio ũrigithathi wacomoka naguo no ngawoya nginya gũikara wĩ first born nĩ gũstruggle akĩmwĩra kotakĩreka nũme tũirio tondũ ndĩ mũhũtu na nyuma gĩthaka akĩmwĩra nĩgetha ũrũme ici no wambire ũnengere ũrigithathi waku nake Esau akiuga atĩrĩ rĩu na ndĩ hakuhĩ gũkua rĩ rĩu na ndĩkĩrĩ hakuhĩ gũkua rĩ ũrigithathi ũcio ũngĩng'una nakĩ ũrenda gũgũteithia nakĩ no mũririkane Jakubu aciarirwo arege na destiny yao Esau Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ amba wĩhĩte atĩ nĩ ũkũnyenderia ũrigithathi waku wona wehĩta atĩ nĩ ũkũnyenderia Esau nĩ ahĩtire agĩkĩeheria Jakubu ũrigithathi wake Esau akĩra Jakubu I Esau Isaac do solemnly swear that my firstborn position is now rightfully handed over to my brother Jacob with an agreement that I will take a share of his mokimo. So help me God. Urigithathi ugithie destiny igithie. Nake Jakubu akĩmũhe mũgate na gĩtoero akĩrĩa na akĩnyua agĩcoka agĩthiĩra ũguo nĩguo Esau anyararirie ũrigithathi wake
akimwe amwongerere nginya mugate na gitoero rekai ndimwire andu a Ngai wimenyagirira muno andu aria muraria nao wimenyagirira muno andu aria marakuhe gia kuria no gukorwo andu amwe muriaga nao ni urigithathi waku moya. Chunga sana mnatembea na nani. Chunga sana mnapoketi meza kula, mnakula na nani. Wengi wamekuja kuwinda sehemu yako ya maisha inayofanya unawiri. Because Jacob knew that urigithathi ni position ekuweire Esau maundu mega. Chunga sana. Chunga sana mnatembea na nani. Mnakula na nani. Chunga sana mnakunywa na nani. Wengi wao kuna kile wakiangalia ndani yako wanaona watapita nacho. Na ndio maana wanataka mkiingia ba mnalewa kupindukia. Mkiingia ba wanakutafutia msichana mgonjwa. Kuna kile wanawinda. Na wakiangalia ndani yako wanajua huyu mtu ni kiongozi. Huyu mtu atanawiri. Kabla afike mahali hapo wacha tummalize. Nowadays people are Jacobs. Ni Mayakobo. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wa sasa ni Mayakobo. Chunga sana. Ni akina nani unatolea pesa zako mfuko unawapatia. Wengine wanataka uwapatie pesa waende wawekelee kataka madhabahu na wakutumie kufirisika. Tunaita nyota. Wakiona una nyota ya kitu fulani wanaanza kuinda. Kuria ndo maigwire Jesu ni aciaro makianjia kuria ari no ti makamuone. Herode atumanite mamurage. Ona ciana ici murona rekei mwaciara ciana mukareka ikinyie meri 3 andu macione hacikiyukio. Na ndio niliwakataza hata hapa JCM. Wacha kwenda ukianikia watu mimba zako na kuitana mababy shower. Hizo mababy shower zinaletwa mashetani. Watu wanakuja na mikono chafu. Wengine hata wanaomba huyo mtoto na wewe mkufe kabla mzaliwe. Wanakuletea mikono michafu. Wanaweka kwa tumbo yako, wakiguza tumbo yako. I am not the pregnant wife. Na anaondoka, mwingine anakuja. I am not the pregnant wife, wanapasua balloon. Hizo balloon unaona kuna zile ziko na meaning. I am not the mother of the newborn. Karibu niwaite kama apostle. I am not the mother of the newborn. Anaondoka. Do you think some of them are happy when you are pregnant? Wengine when they say I am not the mother, they are meaning it because they don't have. Jealousy is inside their hearts. Na andu acio nio metagirira mwana waku aciarwo na magakorwo hau na ciwoiria makaria, it will drive your child into an evil yoke. Vitu zingine mfiche. Hata nyinyi wa mama mkienda kwa hiyo chama mnaendanga. Yako thigosha nene korea tu sawa. Tenie muthuri wakwa. Nginya monagia na cieko. Aciorera hwaini me ukona murume guo. Soke wajie ha. Ngai no. Na niwe wahoire kenyo kamo kimo ukeneana urigithathi wanyu. Ndahoya Ngai ndakana mukinyie revo ya ngaragu ya kwanirira kiria muri nakio mukineane. Ndau mugithigu nie muthe wakwa ucio ni wa 3 term. Ngai mutumia nake akuri Ngai wakwa ahana mundu ria woimire ona 1/4 term. Ukeranira hari urigithathi ugokira urie no nywe na wethiire uneanite. Kuna mambo ambayo ni ya kunyamazwa nayo. Siku hizi ukitaka kununua gari nyamaza mpaka itakapokuja. Siku hizi ukitaka kujenga nyumba weka mabati
wanaanza kujenga nyumba na wasijue ni ya nani mpaka siku ya housewarming.